ndenda gutuika kirathimo tu ti kuri andu aingi kuri andu aya na hena andu maranege na haho muthigia radi muhorere wewe orai Farothi na Mr. Maina andu aya manatuika kirathimo igwa jesi kuga thank you in advance ni ma toju siku no ranege ni andu me hale thutha ndenda gutuikira andu atano kirathimo na gituike kiririkano kia muthenya umuthi ati ni ndacokeirie Ngai ngatho ndi kundu gwitagwo Bethlehem City no ndu uyu ngiwika Ngai amukire ogoci na gitio gituikira andu aya etha atano kirathimo na ngwenda kuga atiriri andu aya atano mundu ukugura ploti cigana igere mundu othe ukugura ploti ici igere mundu othe ukugura ploti igiri cia guku tondu ndenda atue itua ria kugura na ni ndimutwikire kirathimo nake Ngai akinyithia makinya make ndio kana nyito ndu ucio ndimuteithie gutua matua ma kugura nake Ngai aone itua riake na ni ndimuhe maguru ma kwigwatira ploti icio hau ha maguru ndimuhe maguru na itua ndimuhe maguru na itua ria kwigwatira ploti ici makaririkanaga nicio twacokeirie Ngai ngatho nacio na gucokeria andu aya ngatho Bethlehem Juda twi Bethlehem yaviongerera Juda Bethlehem by the way twi Bethlehem guko mutsanga mari ni njui wa Ngaruiya arauga ati niki uri arakira mugia Ngaruiya mbohorere tu mitambo-ini no nginya ukaga mitambo-ini nigetha igue kana ni ngwendia nyumba ndende gutuika na ndigutwikira wa Ngaruiya na ndigutwikira my brother kana my sister ndende gutwikira andu atano tu kirathimo andu aria makugura ploti cigana igere ploti igiri aria nguhe maguru ningia mahe mundu 1,000 no rekerehe andu atano maguru Mr. Maina maguru ma gutuma megwatire kirathimo kiao na nigetha Ngai amarathime na meke maundu mega na itua riria ndatua nikio ndaiga maguta thi nigetha ndimarore na tige kurora kana ndamaka Tutareire ndinde gutwikira andu atano kirathimo nigetha nao matue matua magukinyukia na ni ndimateithie gukona maguru magukinyira kirathimo-ini kiao na nigetha Ngai amarathime ni njui twanakorwo na inyuo miaka 5 wanakorwo miaka 2 wanakorwo kirathimo ni nawe Farothi turakugwira miaka 5 na tugikungwira maundu macio mothe na Mr. Maina ni miaka 2 na thiini wa guka guku guothe na kundwikira kirathimo ni miaka 2 na undu ucio ngacokeria Ngai ngatho hau ha maguru no hena ki teitua ti muno ta maguru no menya no wega kuigua Ngai ugitua matua ona keteiro maguru teteiro maguru ndenda tu andu aya atano na andu aya atano ni aria makugura ploti cigana o mundu akugura ploti igiri na agura ploti igiri ri o mundu nigetha oneke ni mundu twite itua o mundu atumia mutebia kugaga mina kuguga ndabio kaiguira ri o mundu kugura ploti igiri hari andu aya atano wagura ploti igiri wa mbere gukuongerera ciringi ingi na ingi ici 5,000 ni ti ndarikia ogaki ni ndauga ici ni ndona weko ndauga ici atoigue 5 kugo o mundu othe kugura ploti igiri ri ndimuhe maguru ma gukinyukia nake atue matua ma kwigwatira cigana niguo ndirarigwo na ndie ndenda kwaria o mundu othe kugura ploti igiri ni ngumunengera ciringi 1 50,000 ithano 50,000 ndirenja umunenge umurutire kana wikete o mundu othe kugura ploti igiri ri nigetha ndihote kumuhe maguru akadirikanaga na akaririkanaga Bethlehem Juda na akaririkanaga nitwakungũire miaka ino iri wagura ploti igiri umuthi ri ndagika ino ri nie ningwikira mbeca he muthuri uyu 50,000 he andu acio tano 50 kana 50 magayane hari o mundu andu igana ndauga ndatwikira andu atano tondu namba 5 ni uria minite koguo andu atano ri ni ndamatwikira acio atano o mundu 50 na ni aria magutarana raini tondu rira thimu yakwa tondu ni horire na ngwenda kurora thimu yakwa reka miaka ino 5 ri ehie ni akirathima miaka ino iri no mi ndekatiri Farothi thimu yakwa ndekatiri mundu wa Ngai
Ndanena miaka 5 tondu twina miaka 5 kwa barothi. Twina ire guku. Guku ya online. Ya online. No ya kigoco. No ya gutungata na barothi ri. Ni miaka na mwaki. Ni miaka eno. Ni miaka 5. Miaka 5. Na miaka 5 ri. Ndinde gutwikira andu 5 kirathimo. Na ndimanegere o mundu kugura ploti 2 ngiri 50. Ploti 2 ngiri 50. Ploti 2 ngiri 50. Ploti 2 ngiri 50. Ugo ni kuga andu 5 50 times 5 that is 250,000. Ni 200 te usiete ogwo siete quarter million. Sigo ke nyingi. Yo ko hodia. No gatheria barothi ya na half million. Ni ndahena quarter million. Ko dia usiete 250 ndiye quarter million. Quarter million. No mia taigua atiriri indi atene ya Moi mutukufu rais Moi amepeana raki koguo ri andu 5 aria makuingira wauga buroti ni agura buroti igiri barothi aheanete atiriri itha wagura waingira VIP ri ire ari buroti itha tukahewe mweri niho akuheaga kiho giake kiigana we wauga itha tukana igiri ni ndauga atiriri wauga igiri ndauga ploti igiri 2 plots no mia he undu ndenda ndika niguo haguthi na mbere ni reke ni ragwithwo haria ngwikinyira barothi na ntoro cio ndenda ara kuota video VIP VIP auga buroti cigana igiri koguo wagura buroti igiri ukamurutira mundu 50 ngarutira mundu 50 ploti imwe 200,000 yes ploti igiri 400,000 koguo ri akariha mundu agakorwo ati wamurutira 50 ati gona 350 na atugo na 350 na deposit yako kwa ruto bia cigana ni 50 in short ni torutira mundu deposit yake by the way kuo ndamurutira deposit yake mako afatara kuongerera 50 akorwo agirire deposit ya cieri by the way acoke ongerere okay arabatara riri we airutro 50 nake ongere 50 akorwo aigira deposit ya buroti cieri by the way nimeelewa sasa nimeelewa sasa riu haha ndio ndauga atiriri waga andu 5 ndenda andu 5 tu andu 5 peke yake tondu mundu ethwaga haria gwikinyira barothi niguo